Nĩ maithori na kĩeha kĩrĩa gĩtũire kĩgũmĩire amemba mũgũnda wa Embakasi Ranching kũrĩa managũmĩrwo nĩ mbara na njũragano igũrũ rĩa mũgũnda ũyũ. Ona thengia wa mĩeri 3 ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta erĩga kũgathĩka ũheani wa taitũ kũrĩ amemba thathaitĩ ĩno kũhĩtũka, ũndũ ũrĩa weciragĩria atĩ nĩ ũkũrehe kĩhonia kũrĩ amemba aya, rĩu ũgwati ũkĩonekana kũmagũmĩra. Mbara ĩno ndĩigana gũthira kuona atĩ ngucanio ĩno ĩkoretwo gatagatĩ ka ikundi igĩrĩ iria cihandĩte kũng'ethanĩra, amwe makĩmenereria ũtongoria wa thathaitĩ ĩno na arĩa angĩ magĩkuruhania andũ arĩa mendeirio rĩera, no amwe makĩerwo makĩnia atĩ matingĩrekereria mũgũnda wao ũrĩre. Rĩu me mũgũnda-inĩ makĩwendia na nderwo kuoneka maũndũ na Wanjirũ, na rĩu me mũgũnda-inĩ rĩ, na ithuĩ twarĩte raini gũkũ na tweteire mabu yao tũrorerwo rĩ, nĩ wona kũrĩa marĩ. Mĩaka ĩyo yothe mũgũnda ũcio wakwa ndũrĩ wendi wahutio nĩ mũndũ, na ndagũrie kwĩ mũndũ ta ũyũ na akĩrĩha wabici ngiri 6. No mbara ĩno no ĩthiĩte na mbere na thutha wao gũkorwo matekuona toro magĩetherera ũteithio, na rĩu gũcũngĩrĩria mũtumia ũmwe ũrĩa nĩ mũmemba wa thathaitĩ ĩno kũgurario na gũtigwo arĩ hatĩka-inĩ, ona thutha wa ariũ ake gũkorwo moragĩtwo igũrũ rĩa ngucanio ya mũgũnda wa Embakasi Ranching kiumia gĩkĩ. Ngai thirikari manĩtũteithia andũ aitũ, nĩ twathira. Mũtumia ũyũ ũrĩa andũ ake matanetĩkĩra kwaria na ithuĩ nĩ gwĩtigĩra gũtharĩkĩrwo kũratuĩka arĩ hatĩka-inĩ thibitarĩ-inĩ ĩmwe gũkũ Nairobi, kũrĩa arathaitĩrwo na nginyanagia rĩu gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩa ũraikio ngono. No kĩũria kĩnene kĩrĩa kĩrathiũrũrũka mĩtwe-inĩ ya amemba aya nĩ rĩ ngucanio ya mũgũnda ũyũ ĩgathira na ikuũ itige kuonekana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.